Huku kuna kuanga na taa ni pekee. Kuna kuanga na taa? Si ndio? Nani yako na nini? Na anasema huko hakunanga kitu. Hakunanga hata ndege hapo. Nago kuhoera kinya Jesu ahinge. Nago ko brother, my brother, where my brother. Oko ne duteta mugunda ikatwendi. Na daruta mugunda ikatwendi getiga darafa. Farafara no ne ketwo. Nie ndĩrame korire ndĩramaka. Na ndĩramenya ũrĩa ndarathire nĩ kũhinga. Andũ arĩa maugaga tũhoya ihoya rĩũru rĩa andũ aya rĩ twarĩ gũkũ. Ndamerio tũtikũhoya rĩũru. Tũkũhoya rĩa tha. Tũkũhoya rĩa thayũ. Ũguo niĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ. Niĩ ndathĩkĩra thirikari. No ũrĩa ndĩrokĩte gwĩka rĩ. Ngai ũcio ũranjarahũrĩte rĩ. Ndakinyanĩirie. Nĩ ngũthiĩ ndĩmũrie wanjĩka ũguo nĩkĩ. Ũrĩa wahinga kuma kĩhumo gĩake. Baba wĩ matu-inĩ. Hallelujah. Baba wĩ matu-inĩ. Kura icio aheagwo irohagana. Yes, ngonyite ogeni muno murori wa Nyarari ya Murang'a na ngomenyithia ati umuthi tugucerete thiini wa ngurunga cia mahoya iria iri guku mwena wa Gatundu na kuria andu makoretwo makihoya na njira nene no thiku igire hituku ni kwiriga gukorwo na mutumia urokite gukorwo akihoya mwena uyu no aragikorwo akiurwo ni muoyo wake no muthenya wa umuthi maabitha
maabitha a ũgitĩri kuma thirikari nĩ magĩkorwo magĩũka gũkũ ngurunga-inĩ ici na makorwo makĩrutũrũra arĩa othe magũkĩte thĩinĩ wa mahoya kana arĩa makoretwo makĩhoera thĩinĩ wa ngurunga-inĩ ici makĩmera nĩ wega makorwo makĩinũka kana methe handũ hangĩ ha gũkorwo makĩhoera kuona gũkũ kũrĩa maragĩkoragwo makĩhoera kũrĩ na thĩna kana gũtirĩ na ũgitĩri wa kũigana kuona thutha wa mũtumia ũcio gũkorwo akĩhurũka aikari kana maabitha a borithi nĩ magĩkoretwo magĩka ũthuthuria wao na marona arĩa othe magĩkoragwo magĩũka gĩcigo gĩkĩ gũkorwo makĩhoya matirĩ na ũgitĩri wa gũkĩigana. Mwĩrĩ nĩ wega ngũmenyithie atĩ video ciothe cia mahoya na ũrĩa hihi maabitha magĩkorwo makĩaranĩria na arĩa mokaga mahoya thĩinĩ wa ngurunga ici nĩ ndagĩkorwo ngĩwĩkĩrĩra hau ũguo YouTube-inĩ ya Nyarari ya Mũrang'a. Ngũririkania nĩ wega gũkorwo gĩ-subscribe hau ũguo ha Nyarari ya Mũrang'a. Nĩ ngatho. Nĩguo Ngai kĩhingi na kĩhingũri mũrika wa Daudi Ngai wa thĩ na wa igũrũ. O rĩngĩ baba ithuĩ ndungata na ngombo ciaĩra waku. Nĩguo Ngai mũhĩrĩga wa Iburahĩmu gwata mũhĩrĩga wa Sara. Warũgamia nyarĩ citũ tumĩte kĩgongona-inĩ gĩake. Ngai Jehova Ngai wa Isiraeli uga wĩ Ngai. Jehova Ngai wa Isiraeli uga we ũrũragia maitho maku kũndũ guothe. Kĩũrũria maitho maku rĩu ihinda rĩna igai. Jehova Ngai wa Isiraeli wone ndungata ciaku Mwathani. Baba itũ moimĩte mĩena mĩingĩ mũthamaki. Nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Baba itũ mwega na mũthingu nĩ moima nyũmba-inĩ yaku. Hatarĩ na gĩtũmi baba kĩrũgamĩte. Gũtirĩ witũ baba itũ wĩkĩte ũguo. Gũtirĩ mũndũ wa mũhĩrĩga waku baba wĩkĩte ũndũ wa gũtũma nyũmba yaku ĩhingwo. No ũma nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ tũramenya wega Ngai nĩ tondũ Ngai tha itũ nĩ waragia rĩ. Baba nĩ waria na roho waku Mwathani na nĩ wahithũria hitho baba. Waiga nĩ kũrĩ na hitho ehithĩtwo. No tondũ wĩ Ngai mũtũũra muoyo nĩ twahoya tũrĩ na ma na twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ũkwĩyonania o tũrĩa twakũhoeire haha ihinda rĩu rĩngĩ Mwathani na tũgĩkũũria Ngai thĩ witũ ũtũrũĩrĩre ona ũtũcirĩrĩre Mwathani noguo twakũũria. Ĩtĩkĩra tu Mwathani nyũmba nĩ yaku Ngai nĩwe wamĩakire na guoko gwaku Ngai na ũgĩtwamũra na ũgĩtũrehe gũkũ Mwathani twagũthaitha ũguo baba itũ twahurumũrwo nawe rĩu coka kuo.
nina moroni ayo. Oi. Ugate atea. Jamuerete aterere. Maoto mama tu komatana. Akere tu atisi. Nawe shoka kuo. Nawe shoka kuo. Moroni wanyu. Oi na ndiye anasiai. Shoka kuo ine mo. Okay. Okay, sign. Sign ya Rika. Sign ya Rabi. Station ya Rika. Okay. Okay. Sign, sign, sign. Sign, sign. Sign, sign. Okay. Control ya. Oi papa. Oi daddy. Control now. Control ya Rika now. Control Rabi. Oi toka. Nakuria tumete na kerera musaya dai. Tumete na musaya baba. Oi gai. Oi baba do toigwe raza dai. Nego toroire. Toroire na baba. Oh Jehovah. Oi. Atore mutumiara magwagesiara. Awana kuania tekai. Ndara muone ruoro wanyu. Oi. Tigana ore. Tigana. Zetu asaina baido. Okay. Gaine aiki. Mwathani kinyero ne ruoro mwathani kai. Kinyero ne ruoro mwathani kai dai. Kinyero mwathani kai dai. Oi. Baba tukagudhurwa ne tho mwathani kai. Tukagudhurwa ne Tuma hoya gira. mwathani kai dai Jehova Tuma hoya gira. Aya. Oi gai wakwa mathamaki waria maria moya ndi agethura no mwathani. Tuma hoya gira. Aya. Mwathani kai dai Kana muthamaki muthenya tawa muthenya wa Ngai witu kigongona githeru Ngai waria mari moyo mwathani we mana na wiki otu mothe mwathani manoneka manene mwathani Ngai witu Jehova oi Ngai waria mari moyo mwathani Ngai witu no gokoka ringa ciama Jehova ndagweta ni undu we Ngai mwathani ndagweta ni undu we muyokeku muthamaki wa matu ndungata ciaku ni ciimira mwathani Saini ya Rabi. Jehova nekana ni muyokeku Saini ya station ya Rika. kana ni undu we mana na Jehova kana Ngai witu Sign. Okay. Okay. Sign. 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 Okay. Ndio matu ise maidoni. Nekore gai. Nekore gai matuine. Ndio ni ora yake kai Yeye kumenya kana dawi kujina ndio sema nya Fidel zona uranya ni kai Kinyo murera ura gwa koiburi kuria gwa koiburi Sana baku modogeda uichele jakidi. Oya. Meuga. 07 0725
0740 0725 0725 044 859. Sawa. Kwĩna ũhotani kũrĩa megũikara kwĩ Ngai mwaka ũyũ nĩ wa ruo no kũrĩa arĩa mehokete Ngai kwĩna ũhotani ũguo mũndũ nĩ ainamie maitho make wĩ mwanake wĩ mũirĩtu mũtumia nake ainame ahoere ciana ciake tondũ nĩ kũhonokio ũrĩa mehokete Ngai kĩrĩa mwarĩ mũriũ ũtũrĩte wendete okorwo nĩ ngari nĩ hĩndĩ ũrona nĩ hĩndĩ ũgũciona ngari ciaku indo ciaku iria ciũrĩte nĩ mũramũkĩra irathimo kuma ũguo mwakinyithie magũrũ okorwo nĩ ngari ũkwendaga kana buroti thi wamũkĩre tondũ mũtirĩ ũru mwĩnaguo inyuĩ mũtirĩ ũru mwĩnaguo na mũrehetwo gũkũ nĩ Ngai he gĩtũmi mũtinoka kũgĩra ũru Ngai amwamũranie na roho ũrĩa ũranyarira ũrenda kũnyarira mbeũ njĩthĩ inyuĩ mũtirĩ jensi ya kũninwo mũthi mũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ anyu ona kũrĩ mũhĩrĩga-inĩ nĩgetha mũtũre mũrĩ arathime ona kĩgongona-inĩ kĩrĩa mwathiĩ mũgatuĩka mwĩhoko watwara maũndũ-inĩ arĩa matarĩ thayũ makagĩa thayũ mamuona arĩa matarĩ na wendo makagĩa na wendo arĩa me nduma-inĩ mũkamaruta ũtheri-inĩ tondũ nĩ inyuĩ kawa nĩkĩo mũtikũninwo andũ anini mũng'ang'anywo ũthamaki wanyu tondũ ũthamaki rũciũ nĩ wa yuthi nĩwe roya ũthamaki nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arenda andũ othe bũrũri ũyũ mathamake na marute wĩra gwĩ kĩndũ kĩmwe ũguo nĩguo Ngai arenda gũtirĩ mũnini kana mũkũrũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na rĩrĩa tũrũĩte thirikari ĩno tũrĩ andũ othe mwana nyina na ithe ithuothe tũrathiĩ hathara na maũndũ marĩa mothe tuonete gũtirĩ mũndũ ũrakena no Ngai rĩ harĩa marĩ akerĩ nĩguo ngũrĩkĩrĩria rĩ acio nĩ makuona thayũ na ũrĩa wamũrega rĩ o ta ũrĩa mbura ĩraurire ĩrahonokia arĩa ĩrahonokirie ũguo noguo Ngai akũhonokia ke o ta ũrĩa mbura riũa rĩrarire rĩrarehe ng'aragu ũguo noguo Ngai akũhonokia marĩ ake o ta ũrĩa ningĩ mũrimũ ũrokire ũrahonokia andũ na noguo Ngai aroka kũhonokia arĩa marĩ ake na nĩ tũkwĩgwatĩra na tũregwatĩra kĩa hinya haha tiĩ gũthaka amen irathimwo mwarĩrĩrie bũrũri mũtikagwagwo mũtikagwagwo mwĩtĩkie Ngai mũtarĩ naguo mũndũ arũgame na arie na ũcamba tondũ wĩ gũkũ ũrũĩrĩre kĩrĩa kĩrĩ gĩaku wĩ gũkũ thĩ ona arĩa makuĩte acio marakuire yuthi marakuire matĩ makĩrũĩrĩra ũkĩ makĩethwo thayũ ĩni kĩũtiga tũkinya ona ũmũthĩ ingĩkwenda kuangĩrũĩra yuthi kama inatoka huko ndani Vale, ahorita Manuani en Copala del. Sasa hii bado alitareza. Aliteremkia hapo sasa. Hapa anaambia mtu yule alimuua sasa. Watu wanaongea vitu vingine hapo. Na huku kuna huku tofauti. Huku. Ndio kazi kazi huku. Hapo ukitaka kama sasa hiyo njia zinatokana. Mtongei wa maturudi. Lakini wale wenzao manda maji wale wanashindwa kupita hapa.
Okay, wingi. Ni sawa. Haya, thank you. Asante. Meremo che tutto ciò che ha di qui non deve non via dopo guarda hapa nikionyeshwa vile amefika huko Udisea aliandika kuna mtu aliandika hivi na hata postmortem tutuka musaine ya roho Como tukagera agituka tumogengo bitugera kai hizo ni kama aliomba hapo uliona ni muito kaya da kuna tukende guthi wai bokore morori kwa sana huku danoka no hidino yake Hello, how are you? Kwa gafio. Mlio kwega? Sasa. Ilikuwa sana. Ndio watu wana marango. Watu wana marango. Mero maume. Mbona msilala hapa? Hata hiyo ingine nimeona iko better. Hapa ni kubaridi sana. Mimi usikia hapa. John. huko kuna njia Kama John. Auma. Adigo. Nao. kefu huko ndani huko kule utapotea macho huko Kuna giza juu. huko kuna kuanga na ndani pekee Kuna kwanga na taa. si ndio nani yako na nini Na anasema huko hakunanga kitu. Hakunaga hata ndege hapo. lakini mama Mungu anakupenda sana hata ukiombewa kwa nyumba haki atakusikia hayuko bali Mungu anakuwa karibu Kuna vingine sikiani kwa nyumba. na kwa kanisa mahali unashiriki Huko ni guru. mama kwa kanisa mahali unashiriki Huko hapana. Naomba kwa kanisa yetu. Huko hapana.
Kururia wakorwo. Kururia. Unabaki aje? Sami. Lakini ukitereza iko kasimu hapo kuingizia hapa. Simu yako kidogo. Tanidai. mzee haachi kuomba. Nimemwendea tu pombe pombe. Unajua ni sisi sasa nasema tuzuie tukose nguvu. Sasa askari kutoza nguvu. Sasa askari hii mahali mlikuwa umefunga? Tumefunga mara kadhaa. Wacha kutumia staki spendi kujiona kwa kiasi. Nikitaka mdungi nione mgongo hiyo nitafurahia. Uso. Ndio desha abiki wanende murora. Legio.
Unajua sasa uzuri ni kabila tunaongea. Sasa wakisikia kabila unajua kabila hujakuja na silaha na vita. Sasa ingekuwa kweli sijui. By the time ya kwanza kufunga. Hiyo nasema haja dogo man. Hii stairs iko imetengenezwa. Somebody has started. Wanasema nao. Kawazi. Wale walikuwa pandio ni kuleta. Ndio kuruka kaboni. Kubutu wale hali. Yes, mwere gutogwo rakiona ni ati thutha wa maabitha a borithi gukorwo magioka gicigo giki kana mwena uyu andu marikite kwira andu aria othe maima mwena uyu makorwo magibanga indo ciao nigetha magikorwo magikiuma thiini wa ngurunga ino kuona mahoro maya makana ndeto ino ihanikite thiku nini tu thutha wa mutumia umwe uria wiriga guka mwena uyu gukorwo akihoya gukorwo akionekana atetwo ruini rumwe na agakorwo agikuite na riu maabitha a borithi magikorwo magioka na kumbũthĩra andũ arĩa maima gũkũ nigetha gũkorwo makihoya maume mwena uyu na nigetha magithie micini na nigetha hihi ngurunga ino igikorwo igikihingwo na mahoya magitige gukorwo magithie na mbere kuona kuratuika ino ni ngurunga ya gikuo na andu no maragithie na mbere no korwo magibanga mirigo yao nigetha magikorwo magikiinuka. Kio naitwa huko. Sasa je? Mutumia uria agioka agikukora atukora tukiaria mathaa maihoya magikinya tugitigana tugithie mundu ni twacokire tukiuma hau uria thiri twokire haha rugongo iguru wa ihiga riri na riu hindi yo tuoka haha rugongo ri tuoka thaa 11 twaikarire haha na mutumia urona haha uyu na nguo ya ngirini niho twakorire mutumia ucio twakora mutumia ucio tuikarite hau muiritu uria na mwanake uria magiuka makiikira ngurunga makiharuruka manaku makiharuruka na guku maharuruka na guku matianinire ndagika 5 makiambata no makiambata ri makiharuruka mari mutumia ari na kibeti no mwanake ndari kindu ari nakio mapatari mwanake ri
meciragia macoka na harĩa moi kũringana na ũrĩa ndonire thamiri ciao ũrĩa cieka mathiĩ makinyire ta harĩa magĩcoka gwĩcia mũirĩtu akĩgarũra kĩ mwanake akĩmwĩra nĩ tũthiĩ nakũ magĩũka makĩhĩtũka magĩthiĩ ndagĩka ithatũ itiathirire bwana ofisa mwanake agĩcoka wiki nĩ tũranyitana agĩũka akĩingĩra gũkũ ngurunga akĩambata na bagi wanyita ambata na bagi agĩũka akĩrũgama ithuĩ twĩ mwena ũyũ ndĩraria ũhoro wa ma ithuĩ twĩ mwena ũyũ nake mwanake akĩrũgama harĩa mwanake he mũndũ okorwo no mũhote gũtuĩria ũcio ũhoro ũcio kwa obikiria kwa Safaricom nĩ mũkũnyita he mũndũ wa mũthĩnagia na thimũ athiĩ agathondeke macini yarĩ thũku ya kanitha akĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndihota gũka tondũ he mũtumia wandigĩra kĩbeti haha na ndio indo iria cingĩkorwo ciĩho rĩu nĩ thimũ araria nayo ndio indo iria cingĩkorwo ciĩho ngwĩka atĩa o makĩmwĩra ndũcarie mũndũ hau tou ngurunga nĩ gũtiga andũ ndũcarie mũndũ hau ũmũtigĩre oka nengerwo werirwo atĩa tondũ nĩwe watigirwo kĩbeti nderirwo ndigĩrwo tondũ nĩ niĩ ndũrangurungeni ngĩmwĩra thiĩ tondũ ndekũmakiuma gũkũ mathiĩ kũrĩa mekũhoyagĩra athiĩ kũrĩa mũndũ ũrĩa ũkomete hau amwĩre oke amwĩre wona ũrĩa ũgũka kũria bani amũrie cũcũ mũkũrũ ũkoragwo harĩa wĩna kanjũ ya mĩingĩ akĩndigĩra bagi ngĩmũria nĩkĩ kĩ hau ngĩamba ngĩmwĩra twarĩra thũnya itũra akiuga nĩ mũcereri ngĩmwĩra thiĩ wotware borithi akiuga nĩ mũcereri nĩguo ndamũire akĩnjĩra oya ahota gũka niĩ ngĩoya ndoya-rĩ ngĩrara nayo harĩa nimwĩke ũro tondũ niĩ ndikĩũĩ kuoya thimũ ici nene ikĩrĩra ndioire ĩgĩũka ngĩrara nayo harĩa baba wao twathiĩ mũndũ ũrĩa akĩroka rũcinĩ koja rĩu obitha haha nĩho ndĩrenda nyite kũria ndĩkĩũria gũkũria rĩu we mwene obitha wĩna irĩtu tondũ nĩ mathĩna ma wĩna irĩtu nĩ ũrĩkũ worire gwaku agĩthiĩ akĩrara ũkĩroka gũthiĩ kũmwetha ithe wa mũirĩtu ũcio arokire gũkũ rũcinĩ kĩrĩi kĩa mũirĩtu ũcio kĩ gwao mũciĩ na nĩaugire ndararehera maũndũ ngurunga thĩna ũcio nĩaramenya kũrĩa umĩte ũguo nĩguo atamũkĩenda kanua gake ũguo mũirĩtu ũcio-rĩ niĩ no nyende agĩtwĩra korwo no amuone okorwo nĩ gwĩkwo-rĩ mũirĩtu ũcio-rĩ harĩ kĩndũ arĩmera nakĩo no rĩu kũu guothe mũrona ahũrĩtwo-rĩ nĩ ihiga hihi akĩharũrũka narĩo no gũtirĩ mũndũ wamũgerire ngero yaumanĩte na kũrĩ we na nĩ ũrĩte ũithe rũcinĩ nĩ okire gũkũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũragĩtie nake ndagoke ngurungai no ndĩracoka ndĩramwĩtĩkĩria okĩte kũmwethera kĩ akorwo hatirĩ ũndũ oĩ na akiuga he kanitha yaku okorwo nĩ mũkinyagĩra ũhoro wega kinyĩrai kũrĩ ithe wa mũirĩtu kanitha yahĩngĩcanire ĩkĩgayũkana agĩcoka akĩneo ũnene kanitha-inĩ ndikana wanyita no hatirĩ mũndũ ũragĩte ũcio hatirĩ mũndũ ũragĩte narende ndoragirwo ngurunga oragirwo na kũnĩmedia no nĩ ndetĩkĩra ĩmũrĩke ngĩrũĩrĩra kĩhoto tondũ hatirĩ ũndũ nĩ ũndũ twakorirwo nĩ ona mbagi nĩ gũkorirwo ndakorirwo ũguo-rĩ ngurunga ĩno njoke nguongerere niĩ ndirarega kũinũka nĩ ngũinũka no mana kĩhoto ngurunga ĩno yambĩrĩirie kũhingwo tene na ĩkĩambĩrĩria kũhingwo-rĩ ndarĩ gũkũ 2016 nĩ tũranyita na baba witũ arĩa wambĩrĩirie kũhingane mwene gũkũ rũgongo na okaga haha ngamwĩra baba witũ na banga okaga na banga kũnyingata na banga we ũranyingata guoko gũtheri
oka kunyigeta na banga ngimwira baba itu ni ona rui uthio mita hari utabrukia hari ucoki ugucie mita 30 hari guthirira te gwa thirikari no tutire gwa na guku kuhoera kinya Jesu wahinge na guku brother my brother we my brother guku ne ndutete mugunda ika 20 na ndaruta mugunda ika 20 ngitiga ndarafa barabara ĩno nĩ ĩkenjwo niĩ ndĩramĩkorire ndĩramaka na ndĩramenya ũrĩa ndarathire nĩ kũhingwo andũ arĩa maugaga tũhoe ihoya rĩũru rĩa andũ aya rĩ twarĩ gũkũ ndamerio tũtikũhoya rĩũru tũkũhoya rĩa thayũ ũguo niĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndathĩkĩra thirikari no ũrĩa ndĩrokĩte gwĩkarĩ Ngai ũcio ũranjarahũrĩte ndakinyanĩirie nĩ ngũthiĩ ndĩmũrie wanjĩka ũguo nĩkĩ ũrĩa wahinga kuma kĩhumo gĩake baba wĩ matu-inĩ haleluya baba wĩ matu-inĩ kura icio aheagwo irohagana icio tũciohagĩra Kĩmani twamũhoeire gũkũ nĩwe wahinga ndirikana Ngai anjarĩirie kĩnjeno gũkũingĩra na ngĩthiĩ gwake mũthithite nginya nyũmba nĩwe wahinga nguru nĩ anjũĩ nimeenda mpaka nyũmba kwa kĩgara mũthamaki tũhoyagĩra gũkũ nĩ kinya ciana ciakwa ina makari na mĩgũnda na ndokĩte gũkũ ndĩ mũgiĩ gũkũ nguo na ndokĩte na nguo ĩmwe ngĩreherwo nguo kinya we wa media tũkũhoyagĩra gũkũ rĩu andũ nĩ matige kũrĩra mũndũ ũcio mũkuo mambe marĩrĩrie o kwanja nĩ ndamũrehere nginya tondũ rĩrĩ mũndũ ũtarĩ irio ũtarĩ gwa gũikara okorwo nĩ mũgũteithia ta bai mũteithio wĩ muoyo niĩ ndoka na irio na ndagĩkeno ndĩmũrehe na ngoretwo ngĩũka gũkũ nĩ ũndũ wake ngĩrora ũrĩa nguona gwa gũikara aingĩ moragĩra gũkũ magĩte we gũikara tũgoka gũkũ tũkomĩrĩria tondũ ndoka gwaku rĩ ndũkũndĩhĩra nyũmba ũkũnyingata ũkĩre ũyũ ndarĩ nginya gĩikaro atana maka gũtirĩ nginya gĩikaro aiya na nyũmba ici nĩciũkagwo nĩ andũ kuma matũũra maingĩ ona hĩndĩ ĩyo twaingataragwo rĩ mũthũngũ aumĩte Australia okire akĩaria gĩthũngũ hĩndĩ twaingataga ona banga aririe gĩthũngũ Ngai akĩaria akĩnjĩra mere atĩrĩrĩ nĩ maregete kũigua gĩkũyũ na gĩthweri nginya mbaruia gũkũ ndatũma mũthũngũ kuma Australia okire akĩaria gĩthũngũ na kuma hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2017 tulikuwa 2017 agĩũka haha akiuga nimetumwa huku kwa hivi akĩaria na gĩthũngũ na ithuĩ tũkĩmũthikĩrĩria tũcoka tũkiuga ciĩ ũkona nĩ tuonete Ngai nĩ ndakora akiuga ndarĩ mũthĩni nginya ndiarĩ mbia cia gũkombora nyũmba ũmũthĩ ciana ciakwa cina mĩgũnda ingĩthiĩ gwaka gwakwa gũkũ ngĩũka njũkaga gũcokia ngatho ndĩna gwakwa ciana ciakwa na ndĩretwo nginya cũcũ ngĩũka gũkũ ndiarĩ nginya ciana cianjĩtaga cũcũ na ciana ciakwa itiathomaga tondũ ndiarĩ nginya kĩndũ na rĩu ciana nĩ ithomete ikagĩa na indo cia rĩu andũ angĩ maroka gũkũ gũthũkia cio nĩo mokaga gũkũ tondũ nĩ gĩthaka-inĩ gĩkĩ nĩ gĩthaka-inĩ ti kwa mũndũ mo rĩu mũndũ no oke na mĩtugo yake eke ũrĩa arenda gwĩka tondũ caitani nake wĩra-inĩ ndarakoma rĩu haha naho nĩkĩo ũraigua gũkũ ituĩro rĩ ituĩro gũkũ thĩ nĩkuo Jerusalemu na ituĩro andũ nĩ atuĩro nĩ ũgĩthoma na huru igĩrĩ nĩguo ĩroiga mũndũ etuĩrĩire egũkũ rĩu haha rĩ rĩu kaba kwĩhoka Ngai nĩ kĩeha na mũndũ wothe ũtũrĩte ahutĩtie ngurunga ĩno gũtirĩ ũtathikĩtwo mathikĩtwo nĩguo kũhitha kabangwĩra mũndũ wothe ũkaga gũtania othe methĩ mathikĩtwo
Mundu othe ukite gukuhutia na ithe toro ni mwoka na mwoka na gayo mutorerio ni Ngai na uguo mwakinyithia maguru muthimone kiria muturite mwetete menye mutiuru mukurehera okoto kwenda tukiroe na inyui uguo turauga uguo muthimone Ngai ni getha mutikana uge atiritwa mwende muone mpatana na Mungu akimbariki mfungulie njia zote Mwotaici murona njĩthĩrĩte na Biblia ciao nĩ ciaheirwo tondũ ciothe ciacokanĩrĩrio. Ũhoro wa kuona ũndũ ta ũũ tũtiuma na ũhoro ta ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, no kuona tuona muoka tũtekũmenya muoka nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ, although Ngurunga ndĩũragio mũndũ woka gwĩka atĩa, nĩ tondũ wa mũndũ nĩ okaga na mission ciake. No rĩu kuona umati wa andũ aya gacoka ngona thirikari gũkũ nĩ kũruo ndĩrarigwo katwĩkire atĩa, katũthire atĩa hihi twahĩtia, na tũtũrĩte tũkaga gũkũ rĩ, kaĩ ũmũthĩ gũthire atĩa. Rĩu nĩ ndĩrona ti ũndũ umanĩte na kũrĩ Ngai, nĩ ndĩrona ũhoro ũyũ ndumanĩte na mwene hinya gũkorwo nĩwe ũtũmanĩte atĩ nyũmba ĩno yake yũke hingwo. Kũngĩkinya nĩ mũkũingatwo gũkũ rĩ, mũgwetha kũndũ kũngĩ gwa kũhoyagĩra kana mũgwĩka atĩa? Kũngĩkinya nĩ tũkũingatwo gũkũ tondũ tũtingĩkĩregana na maandĩko moigaga twathĩkagĩre anene aitũ. Aya nĩ anene aitũ a thirikari. Kũngĩgĩkinya nĩ tũkũrutwo gũkũ rĩ, nĩ tũkũnyarirĩka, nĩ tũkwaga handũ tũngĩikaraga kana tũngĩthia gũthaitha Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, Ngai ũrĩa ũtũmĩte ona inyuĩ mũkorwo mũrĩ muoyo, Ngai ũrĩa ũtũmĩte ona inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwote kũrũgama ũguo mũrũgamĩte. Nĩ tondũ ona rĩrĩa twĩ gũkũ tũkĩhoya Ngai nĩ tũrũgamaga na anene aitũ tũkamahoera, nginya president witũ tũkamũhoera aikare matukũ maingĩ. Na rĩko nĩ mũrahuithĩtie ciero, twĩrwo tũtikoke Ngurunga ĩno tũgĩikare mĩciĩ. Rĩu mwatũruta gũkũ rĩ, tũrĩthaithagĩra Ngai witũ kũ? Tondũ ona rĩrĩa twĩ gũkũ nĩ tũthaithaga Ngai nĩ tondũ wa anene aitũ. Inyuĩ mũtingĩkana rĩrĩa tũramũhoera, maita maingĩ mũikare mawĩra-inĩ, mũtingĩkana tũkĩmũhoera twĩ nyũmba ta ĩno, mũtingĩkana rĩrĩa tũrahara nginya nyũmba cianyu, nginya mawĩra macio mwandĩkĩtwo, mũtingĩkana. Mũtinjokeria kĩũria kĩu. No mwende kĩci iria ĩtũmĩte maũndũ maya mothe mekĩke ĩthuthurio na kinyire. Ndĩrahoya Ngai wa igũrũ, nĩ mwakora ngĩhoya mwakora ngĩhoya ngĩrĩrĩra baba thiĩ na mbere. No mwende kĩci ĩno ĩthuthurio nĩguo ndĩrenda kwaria. Thiĩ na mbere. Ndakorwo ngĩrĩrĩra baba igũrũ rĩgiĩ nyũmba ĩno, ngoria baba nyũmba ĩno yahingwo rĩ, tũrĩthaitha tũrĩkũrĩragĩra ku. Na rĩu tondũ kĩci ĩno ti andũ arĩa me Ngurunga rĩ, nyũmba ĩno rĩ, kĩci ĩno rĩ, nĩ tũngĩhoya ũrĩa concerned na makĩria ĩkinyĩre president na mũnini wake, twende kũmenya atĩrĩrĩ kĩci ĩno rĩ kana yumanĩte na kũrĩ Ngai. Nĩ tondũ twaingatwo gũkũ rĩ nĩ twanyarirĩka, nĩ twaga gwa kũhoyagĩra. Nĩ tũngĩhoya thirikari yoe ũhoro ũyũ ĩthuthurie gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũcio, tondũ gĩtiumanĩte na andũ arĩa marĩ Ngurunga. Asante. Tupandeni pale juu.
Okay, station. Okay, Nabi. Okay. Sign. Sign, Nabi. After 1 year. Ona susu. Di mweri kuma mweri ithatu, mweri wa gatatu mweri 8 nginya mweri 22 iko kitu meandaliwa nikio tukite kuhinga bururi uyu ni Ngai anjaririe na mugambo nikio ndi guku ndiukite o uguo ngatiga nyumba kuma mweri ithatu wa gatatu mweri 8 wa gatatu nginya mweri 23 Ngai araugire uria ekire 1993 kiria itoe kiari kuo 93 nikio ndenda kumenya niki kiekire 93 mweri 8 wa gatatu nginya mweri 23 uguo niguo bururi uririte uguo atu mahoe na matige guthaka na Ngai uguo niguo kuri uguo niguo kuri kuma mweri cigana mweri 8 wa gatatu uria Ngai ekire 1993 niguo Ngai aranjirite njuke hoeni kuma mweri cigana 8 wa gatatu nginya mweri 23 wa gatatu uria gwekikite 1993 no ari ho 1993 uguo niguo ati bururi werekeire kuhana uguo niguo kubangitwo bururi na nikio twi guku tugiuka kurwa mbare iyo ni to ni mugambo wanjariirie kuri mweri 3 na nikio ni ndi guku ukuhanika atia tugituhe ndumiriri ithatau riu hindi yo mweri icio 23 ri mweri 8 wa gatatu ri niguo ndiroka kumenya uria gwekikite 1993 kondu no korwo wamenya ndinakonda amenya gwakige kiharagana 1993 uria kuhanie mweri cigana uthi undu Ngai agukuona atatu no kwina bara bururi twambe tunyitire bururi tondu hindi yo naite tugire tikuo bara thirikari agarurirwo uguo ni kuonania niguo kwageire ki Ngai ukano ciama nyingi na gutigukorwo gwi guthaka ti guthaka nikio tukite guku turi andu Ngai guthaithana ti guthaka uguo na mwathi andu Ngai muthio na mbere na kunyitira bururi uyu na nikio turaruturwo ni tutikahurane mbare iyo na itwaregaga na uitangi wa thakame maru Kuhoria mathaa mangi ukaiha ndimuonie ukaiha tuhoe ona tutire turathaitha baba Raitu hoya hawaini Tukuruta eke amaririo mambe mega uria marerwo
Hamjambo. Ndio. So niwasalimie hamjambo. Tumetembelea hapa kama kamati ya usalama ya Gatundu South. Kwa sababu hii area ni yetu, iko Kimunyo, na mambo yote yale yanatendeka within the sub county ni lazima tuyaelewe ni aina gani. Hatukuja hapa na vita, tumekuja kwa upendo na tumekuja tuwasiliane na nyinyi na tuongee na nyinyi. Nafikiri sote tunajua vile kulifanyika wiki iliyopita. Mmoja wenu alikuwa amekuja hapa kwa maombi na kwa bahati mbaya akapata ajali na akapoteza maisha yake. Huku tukiendelea bado uchunguzi unaendelea, isipokuwa jana upasuaji ulifanyika na ripoti ya kifo ikatolewa. Na ikatuambia kwamba yule mama alianguka. Aliteleza na akaanguka kule chini, akagongwa na mawe, akapasuka kichwa mpaka mwishowe akapoteza maisha yake. Na sasa sisi kama kamati ya usalama tukaona hiyo inatuhusu tena sana. Kwa sababu ikiwa watu tutatoka mbali kule tumetoka, tumekuja kwa nia nzuri ya kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini hapo katikati mmoja wetu akapahatika akapoteza maisha, tukichelewa ama tukiendelea kukaa tunaweza poteza maisha mengi hapa. Ndio maana tumekuja na sisi tunaelewa kwamba lazima tumuombe Mwenyezi Mungu. Lazima tuombe. Hata sisi ni waobaji, hata sisi ni Wakristo na tunaomba kila wakati. Lakini ikiwa pahali tunaenda kuombea ni mahali hatari, ni lazima sasa na sisi serikali ijitokeze imuokoe yule Mkristo ambaye anaomba. Hatutaki kupoteza maisha mengine kwa sababu ya kuomba. Na sidhani pia kwamba hiyo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwamba tutoke kule tumetoka katika kumuomba tena tupoteze maisha hapa. So tunataka tuendelee na kuomba, lakini tuombee mahali ambapo ni salama. So kwa wakati huu tumetembea, hizi caves zote tumeziona na tumeona kwamba ziko kwenye mahali hatari. Kuna mahali hata sisi wenyewe tumeshindwa kupita. Lakini nyinyi waombaji wengine mnajisqueeze mpaka mnapita. So tumeonelea ni vizuri tuondoke hapa, tuende tutafute mahali ambapo ni salama tuombee, kwa hapa tupaache mpaka patakuwa salama. Na kwa sababu hii hizi caves ziko kwa mashamba ya watu binafsi, si mali ya serikali, hatuwezi kuchukua hatua ati tukafanye salama. Labda tuongee na wenye mashamba ama nyinyi muongee na county government, tujaribu ni vipi tunaweza kupafanya salama, angalau mkija muwe mko safe mkifanya maombi yenu. Kwa hivyo hatukuja tuwafukuze muache kuomba, hata hivi mkiondoka muendelee kuomba. Na mimi pia kwa sababu ni Mkristo naona Biblia inatuambia tunaweza kumuombea Mungu mahali popote. Sio lazima tuende mahali fulani ndio tukamuombe Mungu. Mahali popote, hata hapa tulipo tukiomba atatusikia. Tukiwa barabarani tukitembea tukiomba atatusikia. Ukiwa kwa nyumba yako ukiomba atakusikia. So wewe muombe kwa imani na atakusikia. Lakini ikiwa tutakuwa tumetembea na hapa tukiangalia majority ya wale watu wako hapa, ni wangapi wanatoka Gatundu South? Nani anatoka huku kwetu Gatundu South? Wale nimeongea nao wananiambia Githurai, Kayole, Kiserian, tunatoka mbali sana tukija kuomba. Inaweza kuwa kuna vile tunajibika tukiombea hapa, lakini pakiwa pako salama hatutawaruhusu kuombea hapa. Na ndio inafika mahali unaona serikali inafika mahali hata kama ni kanisa iko mahali pia sio safe, tunafunga kwanza pafanywe salama ndio twende tukaombee. So sisi tuko hapa kwa sababu ya maisha yenu. Tuokoe maisha ndio hata kesho muweze kuendelea na maombi, kwa sababu mkifa hapa mtaendelea na maombi kweli? So ndio tunawaambia kwa wema na kwa usalama, tafadhali tuondoke pahali hapa paangaliwe, kwa sababu ni mahali hatari kwa maisha ya binadamu. Hatutaki tupoteze maisha mengine. Yule mama alipoteza maisha yake, ameacha watoto wake, watakuwa wanalewa na nani? Hatutaki hata nyinyi muende, hatutaki hata nyinyi mpate hatari, mpate hasara. Tunataka tuendelee kuishi vizuri.
So nitawaomba, tuko na mahali kwingi dunia hii Kenya yetu pa kuombea. Shrines ambazo zinajulikana, ziko salama na zimelindwa, zimewekwa vizuri. Endeni tafadhali tukaombee kule. Tuendeni kwa makanisa yetu tukaombe. Na Mwenyezi Mungu atatusikia pahali pote tutakapokuwa. So kwa saa hii hakuna mtu tutaacha hapa. Tutaondoka na nyinyi polepole, tutawasindikisha polepole, turudi kule tumetoka mpaka tujipange tutafute mahali pengine tukafanye maombi yetu. Ni sawa sawa? Pana swali lolote? Labda kutoka kwangu. Madam DC, inajulikana ni kwa muda gani hizi caves zitakuwa zimefungwa? Nitaiita indefinite. Na tukumbuke kwamba zilikuwa zimefungwa tena. Kamati ya usalama hivi tumekuja, walikuwa wamekuja tena na zikafungwa. Na tukaandika kabisa zimefungwa. Na kule tulibomoa gazi zile mlikuwa mnapitia, mlirudi tena kisirisiri na mkazirudisha. Kwa hivyo si mara ya kwanza tunafunga kwa sababu ya hatari hizi ambazo zimekuwa zikitokea hapa. Maisha yamepotea hapa. So hivi ninasema it is indefinite. Hatujui ni mpaka lini. Ni mpaka mipango iwekwe, tujadiliane na wenye mashamba, labda na county government, tuone kama panaweza kufanywa salama, pawe pahali pa kuombea. Asante. Unaweza uliza swali? Unaweza uliza. Mimi swali langu ni hivi. Mnaweza kutukubalisha tuwe tunakuja tu kwa masaa kuomba Mungu kutoka saa 1 mpaka saa 10, watu wote wanatoka, ni sawa? Naweza kupatia nini hiyo ruhusa? Nasikia swali lako. Lakini hata hayo masaa 2 ama lisali moja tutakupatia, usalama utakuwa umerudi. Hatari bado ziko vile vile. Hata kama ni dakika 10, hatari ziko vile vile. Kwa hivyo hata hizo dakika 10 ama dakika 30 nimekupatia ufanye maombi, hatari pia inaweza kutokea. Kwa hivyo kwa ufupi, mzee wangu, hatutawaruhusu. Na tukiomba serikali tupatie security kwa wale wanakuja kuomba, tuwe tumepatiwa askari moja ama nafikiri nilianza nikasema hapa mahali na kuelewa mzee, na ni nzuri na ninakuelewa. Lakini tumeanza tukasema hapa mahali si pa serikali, ni mahali pa watu binafsi, ni mashamba ya watu. Sasa hatuwezi kuwa tunatuma askari hapa wawalinde huku tukienda kuomba. Tumesema kwanza this is not a gazetted shrine. Sio shrine, kama shrine zile tunajua gazetted kule ziko, ukienda kuomba huwa kuna usalama kabisa. Sasa hapa hazijakuwa shrines ambazo ni gazetted ama confirmed. Ni mahali pa wenyewe, ni pa wenye mashamba. Tukianza kuwapa ulinzi itakuwa ni kama tumempokonya mwenye shamba lake. Asante sana madam. Serikali yenyewe ya nchi ya Kenya, na sisi ni wananchi ya Kenya. Serikali haiwezi simama na watu ambaye wanapenda kuomba. Ngoja mzee, sasa tumalize hivi tuseme. Hapa kuna mtu ambaye hana kanisa kule anatoka. Basi tunataka uende uingie ile kanisa iko karibu na wewe. Kwa sababu nyumba za maombi ziko nyingi. Tuko na hata vitu vinaitwa prayer centers, ile ambayo haibagui wewe ni wa kanisa gani, ni wa dini gani. Tuendeni huko tukaombee mahali ambapo pako salama. Sidhani kuna mtu atakubali ama Mungu mwenyewe anaweza kukubalia uende ukahatarishe maisha yako kwa ajili ya kumuomba mwenyewe. So wacheni tukae pahali salama. Swali yangu ni hii madam. Kuko na mahali mingi ya kuombea, ndio? Iko Naivasha, iko Nakuru, iko Meru, iko Ukambani. Sasa kutoka hapa kwenda Naivasha, ati mimi naenda kuomba. Hebu tuelewane. Usiende Naivasha, nenda hapa Vincentian, nenda Kayole, kunazo ziko karibu. Na pia kwa nyumba yako nenda ukaombee kwa nyumba yako. Mzee, tusijibishane, nafikiri tumemaliza. Tumesema hapa hatutafanya maombi tena. Sawa sawa? Tuendeni kwa makanisa yetu tukafanye maombi. Na Biblia inakuambia hata kwa nyumba yako jifungie uombe, Mungu atakusikia. Sitaki kuhubiri, lakini naona hivyo ndivyo tumeamua. Watu wote tuendeni, tuende nyumbani na hatutarudi hapa kufanya maombi. Sasa tutoke.
Moji. Ukai mwana wao huko mtu ali. Ikinya riria ndoya kundu guku ndoya atiriri barabara nĩ igũaga ngari nĩ mũkũreka njarie barabara nĩ igũaga ngari barabara icio nĩ kũhingwo hingagwo rĩu nĩ tuoria ndoria gwĩ thirikari haya twendeni njia ndio nĩ tũranyitana nyũmba nĩ ibomokaga nĩ itigaga gwakwo ikinya rĩu twarĩo atirĩrĩ kwĩna fitina ya thirikari na kanitha niĩ media ndamwĩhoya ũguo mũhana ndiũĩ redio cianyu no tondũ redio ĩrĩa ĩthikagĩrĩrio mũno nĩ ya Inooro rĩ korwo mwandũmĩra kabindio gaka kwa Inooro konekane na hadi gari ndio ucio achana na wao tutulie pale tugetereire gwina githori no ya kamera gakwa ngai muira ndimiunagira iru ona ikikuhora ndora ndimiunagira iru tuone mweri wa gatatu ti wa gatatu mugwitikia ndi munabii mweri 1 turathira thirikari ikirutaga wira wambiriria kuma iguru kinya thi nero kwera oguo mutiekera kanyamu kau mwitikirie sawa mwitikirie na guoya nie ri ino barabara yekenjwo ri ne ndamwira na hakienda ino barabara yekenjwo ri dioi no ndamwire ndamira oh atafanya gari na hukia katari odomo doria gari to ni guithagia ndori kana ikahura na gutiheragio bara ni mathia makarwa mangari kai tondu ni manicio handi utire hende mama guthia irabu ciana kwira manyuite saka makanyariki makaigua njoi nduru thondeke ũru mũno na matihingaga chini Mungu mwenyewe ataweza. Mungu atasimama kwa ajili yake ya kazi yake. Haizina tunajibamba wote. Kazi ya Mungu itafanyika. Hizi bwana jibamba Mungu. Zile wakati ni mara ngapi?